Siku ya leo President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua hamwe na minista wa biacara nini na iganda Moses Kuria muthenya wa kana manyitanĩire na ngwatanĩro ya wonjoria bũrũri-inĩ magĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kũrurumũkia wonjoria ĩkĩrongoreria biacara nini. President augĩte thirikari yake ĩrekĩrĩra gũtambia network na ũhoti wa kũhũthĩra thimũ guothe bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mwaka ũmwe gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa motungata ma thirikari marĩa amũkagĩrwo kũhĩtũkĩra nenda na ũguo kũhotithia onjoria nini kwanjĩrĩria biacara na o thĩinĩ wa mwaka ũmwe kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo ithondekete thimũ cia thĩ wa ciringi 5,000 iria cikũhotithia onjoria kũhũthĩra nenda kũhũra biacara. The truth is that we are living in the digital age, and e-commerce is a big part of our economic reality. Consequently, it is important that we empower small businesses to thrive in the online marketplace. Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in the creative economy. The last 2 years have taught us one thing: we must build sustainable and resilient businesses. Many small businesses closed during COVID-19 period and took to digital platforms as an alternative for doing business. Mũtongoria wa bũrũri akĩũria bengi iteithie biacara nini na ngombo itarĩ na goro. I would have been very happy to hear Equity Bank say, we're going to lend to SMEs on a single digit interest rate. And I really want to challenge our financial institutions with tremendous respect that it is possible and it is time. Thirikari ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũteithia makĩria onjoria nini arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũiguithanĩirie na bũrũri wa Afrika ya mũhuro kũhingũranĩra mĩhaka ya biacara. Thirikari ĩkiuga ndĩkũnyamaria onjoria nini na njĩra ya kũmagathĩkĩra magoti maingĩ. Listening to the president every day, his leadership revolves around investors, entrepreneurs, the business people, and creating the right environment for business to thrive and for creating wealth. We are going to do everything possible to improve the business environment. We are going to go to every length to support manufacturing, create common user facilities, merge our licenses regime, but also we want the chamber to be our partner in matters of tax collection. And it's not tax collection by force. We want to move to a regime of voluntary tax. We will invest in constructing shared solar-powered cold storage units to reduce post-harvest losses, increase agricultural productivity, and protect farm incomes. Na itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa marigicĩirie, thirikari yũrĩtie rũhonge rwa waki wa ngari na kibikibi ciĩkĩrĩre gũtura mĩtambo ĩtekũhũthĩra maguta marĩa mathũkagia rĩera, ĩndĩ mĩtambo ĩrĩa ĩkũhũthĩra thitima ya riũa, ya rũhuho na ya mĩrukĩ. We are aiming to secure a global leadership position in carbon adaptation through an unprecedented drive to grow 15 billion trees in the next decade. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.